maundu maya ma bara cia kĩmĩciĩ nĩ maingĩhire mũno. Muthenya wa kiumia nĩ tuonire mũirĩtu woragĩtwo kũrĩa Embu na agatinio magũrũ anga na matũ. Na macio nĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũrona, no marĩa maingĩ nĩ marĩa andũ thaa ici kwĩ mũndũ ũrahũra mũtumia, ka kwĩ mũtumia warara nja, ka kwĩ mũtumia mũingate na ciana ciake, kana ona ta thaa ici tũraria ũguo nĩ ekũringwo kana mũndũ ũcio amwĩke gĩko gĩtarĩ kĩega. Hihi 16 days of activism mwaka ũyũ wa 2025 theme nĩ kĩ na nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya gũkorwo tũkĩachieve? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Twambe tuge theme ya mwaka ũyũ nĩ Unite to End Violence Against Women and Girls. Nĩ tũnyitanĩre nigetha maũndũ maya ma violence harĩ atumia na airĩtu na mũno nginya tũirĩtu tũnini, twana tũnini, maũndũ maya ma gũkorwo makĩhũrwo mbara mathire. Na nĩ ngwenda kuga mbara to mbara ona ya kũhũrwo mwĩrĩ, kũhũrwo makobi, kwĩ mbara nyingĩ mũno. Na kwĩ maũndũ nginya metagwo shaming. Thikũ ici nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma mitandao, nĩ kũrĩ internet, nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno cirahũranwo, koguo mbara to ya kũhũra mũndũ makobi. Tondũ rangu cia mbara ĩrĩa nene ĩkoretwo kuo rĩu nĩ gwĩkĩrwo heho. Tondũ nĩ twaigua kwĩna atumia acio mahũrĩtwo physically, no ona kĩũria kĩnene nĩ atumia igana kana nĩ airĩtu igana mekĩrĩtwo heho, magekĩrwo heho atĩ mũndũ ndangĩcirie ndangĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, akorwo nĩ athũkũmaga ciringi ĩyo athũkũmaga tiwe ũtuaga kũrĩ ngĩthiĩ, ũkaigua heho nĩ ingĩhire mũno. Na kĩo kĩratũma wone nginya rĩmwe mũndũ agĩkithĩria kũu kwĩ heho ĩyo nĩ ũrekĩrĩtwo heho, rĩu kamenya mũndũ ũyũ nĩ akoretwo na violence yatuĩka physical, tondũ ũyũ amũhũrire heho ya meciria, mũndũ ũyũ nginya ndoĩ kwĩgita, ndoĩ gũkaya. Na nĩkĩo njuge ta rĩu mũthenya wa ira, tondũ nĩguo ũrarĩ mũthenya wa mbere ũrarĩ about allyship. Tũnyitanĩre tũtuĩke arata a ũhoro ũyũ, a kũheana mũgambo atĩ nyoso mũndũ ũngĩmenya Lydia kũrĩa arĩ yarahũrwo heho ya meciria, nĩkĩrĩtwo guoya, nginya mũrango ndangĩringithia gwake, kana irio itingĩrĩo gwake gũtaugĩtwo, kana ciringi fulani ndĩngĩhũthĩka atĩ ũigua mũtumia akĩũria rũciũ tũrenda gũthiĩ thibitarĩ, na nĩ thibitarĩ mũrimũ kaĩ ũngĩkĩrekwo weterere, no nginya heo rũtha. Rĩu ũgakora mũndũ aheirwo heho akaheo heho, nginya rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũkamenya heho nĩ yamũrĩia nĩ hĩndĩ ĩrĩa agakoma thibitarĩ. Na mũtitũ nĩ ũndũ wa heho nĩ anyuire ndawa cia pressure, nĩ agĩire na diabetes type 2 ĩrĩa ĩkosagwo nĩ maũndũ ma stress, na rĩa mũico agĩacuria. Rĩu ũgakora maũndũ maya nĩ maingĩhĩte, na ũngĩtara mũndũ ũyũ nĩ ngwenda kũgweta, nĩ tũrerirwo kwĩna ndata ĩronania atĩ o wiki City Mortuary ĩrĩa ĩretwo Nairobi Funeral Home ĩrariceive mĩĩrĩ ya andũ matanyihĩire 20 merutĩte muoyo. Na ũngĩtuĩria mũrĩo kwĩna ciana cia airĩtu ciĩ hau na mareruta muoyo, nĩkĩ ũgakora mũndũ ũyũ athomeire wĩra, wĩra mwega, gũtirĩ wĩra mũru, no tondũ nĩekĩrirwo heho akeyagĩra bata akauga reke thĩ ĩno nyume. Koguo tũkĩaria ũhoro wa gender based violence, tũrore nginya ũhoro wa andũ gwĩkĩrwo heho, tondũ nĩguo ũrarehe maũndũ maya tũrarĩ namo last month ma mental wellness. Hihi ndagĩtarĩ, tondũ tũkwenda gũkũia ndagĩka ciaku nini nĩ tondũ nĩ twĩ busy, nĩgetha twethane kiumia tũthiĩte Ngai atũkinyanĩria rĩ, ndenda ũhutie ũhoro wa mũndũ gũtuĩka nĩ arumwo mũno kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, mwana ũcio wa kairĩtu akerora akemena akabody shamewo, agatuĩka nĩ abrandwo atĩ agatuĩka rĩu ona ndarona bata wa mũtũrĩre. Kiumia gĩthiru nĩ kwarĩ na mũirĩtu ũreyũragire atĩ nĩ tondũ nĩ arumwo mũno nĩ tondũ wa ũndũ atangĩcenjia. Hihi rĩrĩa tũrona tarĩ itherũ arĩa angĩ tũgĩthekaga mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, ona ũhoro wa mũirĩtu ũcio we twamũtiga kũ?
Aru twamutiga eshurie twamutiga twamuruta muoyo tondu muoyo to mundu gukuruta mihumu muoyo no gukuruta the energy to move on nduri na hinya wa guthi na mbere na maisha na onongera mitandao ino he mwire twirega kuga atiriri ni mwaki kwijira maundu maya moru anga maitho makwa matiri haria magiriire anga mwiri wakwa hana ndite na ndiratunguha tondu ndagiciarirwo gwika atia that is violence. Yes. And there's a lot of violence in the mitandao-ini na nĩ ũndũ wa violence yo rĩ mũndũ ũcio eyagira fatari ũgakora nginya harĩa arahũrwo nĩ araconfirm ndirahũrwo tondũ niĩ ndirĩ andũ othe nĩ monete ndirĩ kĩene aya mitandao-ini ĩno rĩ ona ndikwenda gũtarĩria mitandao ũhoro wa ciana cia airĩtu peke yake tarĩu ona ndĩ mũtumia ingĩtuĩka nĩ that friend gũtrend kuno gũkũrehe violence mũciĩ yes tondu no ũrauga kũrĩa mitandao-ini rĩ rĩu gĩte nginya gũkũ mũciĩ nĩ gwĩka atĩa yes ndũngĩrwo na hĩndĩ ĩyo ti atumia ndĩratetera no atĩ ndwagĩrĩire kũhuhia na hinya tondũ nĩ wonekana handũ hana twagĩrĩire nginya kũrora kĩrĩa nĩgetha ũmenye violence nĩ ũndũ mũnene rĩ kũrĩ atumia matangĩthiĩ kuoya promotion tondu muthuri wake ti munene na niĩ nĩ ndĩracemania ndĩ wĩra-inĩ wa counseling nĩ ndĩracemania na atumia agakwĩra ndwaraga ngari nini tondu muthuri wakwa ndangĩtĩkĩra ndware ngari nene na kũ wĩra-inĩ nĩ moragia njegaga position yakwa nĩ ĩtĩkĩrĩtie ndware ngari nene ũkona tũronekana twĩ tũmaũndũ tũnini but all that is violence na nĩ ngwenda kuongerera kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ ya mũndũ nĩ around sexual violence na niĩ ona kandi kwenda gũtarana ngwenda kũria nginya mũthikĩrĩria kĩũria ũgĩkũyũ witũ rĩ wathire kũ atĩ athuri nĩ manyitaga ciana atĩ mũthuri no akome na mwana aciarĩte akamũrora ũguo mwana agaciarwo akamwĩta kamami akamũnania akamũgũrĩra indo njega no gũgakinya handũ ũguo akamũrora akona mũtumia tondũ nĩgetha ũkome na mwana ũcio rĩ it means nĩ ũtigĩte kũmuona either umutuĩte mamu wanyu kana you are mother-in-law kana you are sister nĩ ũtigĩte kuona mwana waku nĩ ũtigĩte gũtuĩka protection yake ũgatuĩka we nĩwe ũkũmũmeria twatuĩkire irimũ rĩ when did we become hogs that ritho ritũ rĩgĩthiĩ na thutha rĩkĩonaga na mbere atĩ wona kana kahĩtũka ũguo ũngĩona mũtumia atĩa tondũ ta rĩu inyuĩ mũrutaga wĩra hau ũguo mũrĩ kameme-inĩ rĩ your colleagues na nĩguo ũrĩa mwaragia na mũgatheka no ndigwĩciria just nĩ ũroraga nyoka ũguo ũkona mũtumia wonaga a colleague mũngĩkorania nake mwarĩria mũthikĩrĩria mũkũria meciria na mũthikĩrĩria no haha twagarũrie meciria atĩ kanaga nĩwe ũragũrĩire nguo na nginya twana twa thikũ ici twĩkĩraga nginya tũmĩbuto wamũrorire rĩrĩ ũkĩona magũrũ warorire magũrũ macio ũkĩona nĩ makinyĩte kũhagĩkwo kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrathumbũra mũno ũmũthĩ tũkĩaria thimũ ĩno ya sexual violence no nyende athuri macokie kĩũria kĩu tondũ maũndũ maya matiarĩ kuo maingĩ mũno tene na mũndũ ũmwe njarĩtirie kĩũndũ ũcio athuri nĩ maikaraga thĩ na magatua itua na mũndũ ũcio akaingatwo akorĩra kũndũ kũraihu ta mbogo ya ndiki tondũ eka kũndũ ũtetagwo nĩathahia itũũra wathire atĩa atĩ maũndũ ta maya nĩ mathiaga na mbere nyũmba na niĩ ndĩ ta mũciari wa mũtumia ngatiga nyũmba ĩyo na the minute ndĩ mũciari wa mũtumia ndatiga mwana wakwa ekwo ũguo nĩ kuonania ona niĩ mwenyewe ndĩ in that violence tondũ nĩgetha njage kwaria it means ona nĩ hingĩtwo kanua na kĩ na violence. Thank you ndagĩtarĩ tũkwĩre nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarĩria rũcinĩ rwa mũthĩ ona ihinda rĩnini ũguo na ithuĩ nĩ tũkũbanga tondũ twĩna thikũ 16 cia gũtigĩra atĩ nĩ twarũa na twanina biũ mbara cia kĩmĩciĩ cia wendo ona mawĩra-inĩ nĩgetha tũbangane twethane kiumia gĩũkĩte. Thank you so very much Dr. Lydia Chege. Na nĩngamwendithĩria mũthenya mwega mũrathimwo mũno. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. Sheshe ni hakuhe nawe.